Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. We DJ Fatxo enharo nene ya kurwa kure mwene wa nenda cio kinyaneria ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa Jos Kenya TV ori gathini wa ceceni ino njitĩkĩria ngũnyitio geni nigetha tũgĩthi na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe maria marahanika kure nenda-inĩ citũ cio kinyaneria na ngĩhoka atĩ we wĩ thayũ wa mwathani kure mwene wa Facebook mwiroreri ni atĩ ndeto nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya na ndeto ĩno mwiroreri rĩ nĩ ndeto ĩrĩ na kĩeha mũno kũrĩ mũndũ ũgũtwo DJ Fatxo nĩ ũndũ andũ aingĩ muno thutha wa ukorwo akuruhanio na gikuo kia mundu gutwo Jeff Mwathi hau gabere na nĩ tondũ wa gukiuga hau gabere nĩ tondũ mundu gutwo DJ Fatxo nĩ akorirwo cleared na rĩtwa rĩake rĩko cleared atĩ ye ndahusikire na gikuo kia mundu gutwo Jeff Mwathi no ningĩ muingĩ ndũkĩrũramurekereria nĩ ũndũ wa kuona atĩ mundu gutwo DJ Fatxo nĩ wangĩthiĩte na mbere rĩu gucokereria nenda-inĩ ciake cio kinyaneria na gukorwo agaikara kana kugeria guikara maisha make ma kawaida o rĩrĩ akoretwo akiuga nĩ agũkorwo agicokereria wĩini wake ona ningĩ gukorwo agicokereria maundu make na gukiuga andu aingĩ muno makimũhoere no kũrĩa nenda-inĩ cio kinyaneria he andu bado matarĩ maretĩkia atĩ DJ Fatxo tiwe are behind gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Jeff Mwathi nĩkĩ tarora mbica ĩno mwĩroreri mbica ĩno rĩ ĩronania page ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cio kinyaneria page ĩno rĩ ĩretwo Mother Hinga Updates Udaku Zone na page ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩpost mbica ĩno ĩrĩa thutha wake nĩ kuonekanĩte gĩbica gĩa gĩcaitani kiria ni itakire ndona shaitani nie no iria cikihũthĩkaga kũrĩa nenda-inĩ cio kinyaneria nĩ gũkorwo very close nĩ gũkiuga gĩkĩ nĩ gĩtage shaitani gĩ thutha wa mbica ya DJ Fatxo kiria kina gĩathamĩtie kanua na ningĩ kina tũmagego marĩa makĩtagwo ma vampire na maitho marĩa ũngĩrora very close nĩ ũkuona ta kĩraingĩra hakiri-inĩ ciaku no ndũgakĩrore nĩgetha gĩtigakorwo gĩkĩingĩra hakiri-inĩ ciaku arabu haha kando hena kinda ghost ntaki shaitani gĩa ghost iria cikiumagĩrĩra andũ ũtukũ nĩ gũkiona atĩ nĩ kinda nĩ ta vampire gĩthondeketwo ta design ya vampire na mbere yake ũgakorwo na mbica ya mũndũ gwĩtwo DJ Fatxo na thĩinĩ wa page ĩno ya Mother Hinga Updates Udaku Zone nĩ akoretwo agĩkĩra emoji cia gũtheka na ũndũ ũyũ nĩ ũkĩhutĩtie mũndũ gwĩtwo DJ Fatxo nĩ ũndũ DJ Fatxo nĩ akinyĩte thĩinĩ wa comment section ya post ĩno ĩrĩa yakorirwo ĩgĩpostwo nĩ page ĩno ya Mother Hinga Updates Udaku Zone na DJ Fatxo agakorwo agauka hathĩ wa comment section na agakiuga atĩrĩrĩ may God repay you for this atĩ Ngai arokũrĩhĩrĩra kana arorĩha ũndũ ũyũ weka kana gĩko gĩkĩ we wagĩka na andũ aingĩ mũno nĩ makĩmakĩtio mũno nĩ ũndũ ũyũ andũ aingĩ magakiuga atĩrĩrĩ atĩ ye nĩ arĩ behind gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Jeff Mwathi na maũndũ mangĩ ta macio no ũgakĩrora atĩrĩrĩ DJ Fatxo nĩ akĩgeretie kana nĩ akoretwo na ihinda rĩritũ mũno rĩa kũgeria gũcokereria maisha make ma kawaida na ũkĩririkana hau gabere nĩ arakĩhoete mũingĩ ũgĩkorwo ũkĩmũhoera nĩ atĩ nĩ kuona atĩ ye nĩ arahĩtũkĩra kahinda karitũ na maũndũ maya mothe mwĩroreri tũgakorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ hihi DJ Fatxo nĩ abataire gũkorwo akĩgerera ũndũ ũyũ wothe kana nĩ abataire kũheo break at least akorwo akĩhili meciria make nĩ tũronire mũthenya ũyũ ũngĩ DJ Fatxo nĩ arapostire gakari agĩdrive gakari karĩa gake ga tene na tũrakorwo tũkĩnjazĩra atĩrĩrĩ no gĩkorwo DJ Fatxo nĩ arakorirwo akĩendia ngari ĩrĩa yake ya mbere ya Mercedes na gũcokereria rĩu maisha marĩa make ma tene Ngai amũiguĩre tha no mwĩroreri we nĩ ngwenda ũnjĩre thĩinĩ wa comment section ũreciria atĩ kumana na ũndũ ũyũ tũkĩona na kahinda kangĩ gatarĩ karaya na ndũkaume mĩtambo-inĩ